Thengiũ mũno, nĩtwacokereria, tũrathiĩ na mbere gũthererũka na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ na engineer Alex Maina wa Kĩmari, na nĩ magĩũkire tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mbeca, tũmenye ũrĩa tũgũtonga na tũmenye wandandũku wa mbeca rĩ ũgũka atĩa. Na tũnaingĩria ndagĩtarĩ rĩ, ngwenda tũcokereria ũtwĩre atĩrĩrĩ, Mũkenya ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ rĩ, athiaga harĩa nduka-inĩ harĩa akũraga kĩndũ ena mbeca kana atarĩ. Mami atwĩraga atĩrĩrĩ tene, nĩ wega kũmenyera nduka ĩmwe rĩrĩa wĩna mbia nĩguo nginya rĩrĩa ũtarĩ wathiĩ wathiĩ hau wamwĩra ndirĩ ũmũthĩ rĩ, nĩ akaririkanĩra nĩ ũramũnete mbeca na ũkona thĩna wa gũkombera. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Ubricoin na ũhũri wa biacara, kũgũra, wendia na ũgũri, ciragacĩrithia atĩa mũtũrĩre witũ mũno makĩria harĩa thĩ biũ wa harĩa atĩ niĩ thiaga nduka ĩno no ngĩthiĩ na Ubricoin yakwa ngorwo ngĩgũra mũtu, iria, gacai gaka ndareherwo haha ngũrĩha nako. Aha. Thengiũ mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno kĩa bata mũno, tondũ ũguo engineer Maina arĩkia gũtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, bengi ici nĩcio ithondekaga mbeca iria nyingĩ mũno. Bengi mathondekaga mbeca 97%, yeah. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca icio mathondekaga na kũheana marũni, na marũni matiheagwo andũ matarĩ mbeca. Bengi ndĩ, nĩgetha bengi ĩtĩkĩre gũkũhe rũni no nginya ĩkorwo, no nginya ĩkorwo kĩndũ ĩngĩendia ũngĩremwo nĩ kũrĩha rũni rũu. Rĩu bengi ndĩheaga mũndũ ũtarĩ mbeca mbeca. Rĩu rĩ, no kĩigua andũ arĩa magĩtungatagĩrwo nĩ bengi rĩ, nĩ andũ anini mũno. Andũ aya angĩ othe matungatagĩrwo nũ? Nĩ mwendia wa nduka. Nĩwaigua? Mwendia wa nduka wĩtagwo shopkeeper na gĩthũngũ, nĩwe ũtungatagĩra andũ a Kenya hakuhĩ othe, tondũ bengi citiĩtĩkĩrĩte kũhe andũ matarĩ mbeca mbeca. Rĩu angĩkorwo ndũrĩ na mbeca, ngwĩciria mami nĩ amenyete ũhoro ũcio mũno. Wakwĩra atĩ thiaga nduka ĩmwe rĩrĩa ũtarĩ na mbeca rĩ, nĩ ũgathiĩ kũu ũmere makũhe mũtu ũhote kũruga ngima hwainĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndũngĩthiĩ bengi ũkombe mbeca na ndũrĩ nacio. Mbeca iheagwo nĩ bengi iheaga mbeca andũ arĩa, rĩu andũ arĩa marũgamĩrĩire economy ya Kenya nĩ andũ metagwo shopkeeper. Rĩu nayo Ubricoin ĩgũteithia shopkeeper ũcio atĩa? Ubricoin yũkĩte handũ ha kũruta wĩra ta bengi kũregaga kũhe andũ arĩa matarĩ na mbeca mbeca rĩ, ĩnyitane na andũ a nduka. Rĩu akorwo we mwĩroreri wĩ mũndũ wa nduka, ũmenye atĩ nĩ ũgũteithĩka mũno tondũ Ubricoin nĩ yokire. Na ũgũteithĩka atĩa? Wa mbere nĩ wĩtĩkĩre, mũndũ oka na Ubricoin rĩ, ũgetĩkĩra kũmĩoya. Ĩ ũkauga atĩ Ubricoin accepted here. Gũkũ nĩ tuoyaga Ubricoin. Ũguo nĩ tuoyaga Ubricoin rĩ, rĩu mbeca iria ũgũkorwo nacio nĩ cikũingaingĩha, na nĩ tondũ rĩu andũ arĩa tũheanĩte Ubricoin 2 birioni Kenya, Ubricoin icio rĩ, ĩtĩkĩra kũrĩhwo nacio. Tondũ Ubricoin nĩ mbeca. Tondũ waregana nacio rĩ, andũ arĩa marĩ na Ubricoin rĩ, marĩthiaga kũndũ kũngĩ nawe ũhinge nduka. Rĩu nĩgetha ndũkahinge nduka rĩ, ĩtĩkĩra kuoya Ubricoin nĩ mbeca, tondũ ti andũ othe makĩrĩ na Ubricoin ũmũthĩ rĩ, ũrĩ ngwĩciria ũrĩoyaga Ubricoin kĩndũ maita maigana ũna harĩ 100, na rĩu wambĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũteithia andũ, na Ubricoin tondũ nĩ gũthiĩ ĩkĩgacagĩra rĩ, ũkorwo nĩ ũrahota gũteithia andũ aingĩ. Handũ hau rĩ, no nyende engineer Maina atarĩrie mũno atĩ nĩ atĩa mũndũ wa nduka agwĩka nĩgetha ahote gũteithia andũ arĩa marĩ itũra-inĩ rĩake. Itũra rĩao. Engineer, ndagĩtarĩ nĩ akorwo agĩgũikĩria mwaro, no niĩ ngwenda nyongerere kĩũria kĩngĩ njũrie atĩrĩrĩ, ndũĩ andũ nĩ mareganaga, njiguaga na kĩmonimoni makiuga atĩ mũndũ angĩrega gũcenjia, gũcenjia nĩ gũkũmũcenjia. Rĩu rĩ, Akenya tũrĩ o kuo na nĩ rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩna koritũ kanini gũcenjia. Twĩre gũcenjia gũkũ mũndũ angĩra gũcenjia ta rĩu atĩ nĩ tũrauma atĩ kwĩ mbeca iria ngũthiĩ nyitĩte ũũ rĩ, ta ũrĩa mbeca cia thimũ ciokire gũcenjia atĩ gũtirĩ ti kĩra kĩndũ ndĩrathiĩ nyitĩte ũguo ngarĩha cash, no thimũ nguoya hihinye he mũndũ ũcio rĩ, andũ arĩa marega gũcenjia rĩ, megũkora hatĩka-inĩ ĩrĩkũ? Ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno, na ndĩrenda gũtarĩria na njĩra ya ũhũthũ. Mũndũ ũrĩa ũkũrega gũthiĩ mwena wa digital, mwena wa computer, mbeca cia computer, mĩaka 10 ĩgĩthira agũkorwo arĩ mũthĩni mũno, tondũ bũrũri thĩ yothe ya mbeca yerekeire mwena wa digital. Digital nĩ kuga atĩa? Kehũthĩre kehũthĩre thimũ ngĩheana tũraria ũhoro wa kĩ. Twĩna nyamũ twĩtaga Bonga Points na ikoragwo thimũ-inĩ ĩno, na Bonga Points nĩ igũraga kĩrĩa tũkwenda igũre. No Ubricoin kana Bitcoin kana Ethereum, icio nĩcio mbeca cia digital, na mbeca icio ciĩtĩkĩrĩkĩte thĩ yothe to Kenya. Koguo mũndũ auma Kenya agĩthiĩ Uganda, agĩthiĩ America, ndacenjagia mbeca icio. Na andũ mahota kuona tarĩ itherũ tũraria narĩo, no rĩrĩ, mĩaka 10 mĩthiru M-Pesa gũtiarĩ, mĩaka 12 rĩu, na twatũire tũhũthagĩra mbeca cia noti. No rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrahũthĩra cia M-Pesa, na nĩ ngwenda kwĩra Akenya atĩrĩrĩ, Akenya arĩa mena mbeca thimũ-inĩ ũmũthĩ nĩ hakuhĩ 8 harĩ 10. Akenya arĩa marahũthĩra thĩinĩ wa bengi ciao mbeca cia thimũ thĩinĩ wa bengi ciao nĩ 1 harĩ 4, 1 harĩ 4 marĩ bengi-inĩ na no marahũthĩra thimũ. Akenya arĩa marahũthĩra bengi peke yake ũrĩa twacikorire nĩ 3 harĩ 100. Rĩu koguo thimũ nĩ yũkĩte na ĩkahĩtũka, ĩkahĩtũka ũrĩa twekaga twarutaga wĩra na bengi tene. Koguo bengi ĩrĩa yaregire gũcenjia nĩ yahĩtũkirwo, na nĩkĩo ũrona bengi rĩu nĩ ciĩtĩkĩrĩte ũhoro wa thimũ mũno mũno mũno. Rĩu harĩa tũrĩ rĩ, tũrauma rĩu tũkuma kũrĩ thimũ, na thimũ no ĩkũhũthĩka, rĩu tũthiĩ kũrĩ mbeca cia digital, na nĩcio ndauga ĩmwe nĩ Bitcoin, ĩrĩa ĩngĩ nĩ Ethereum, na rĩu tũraria ũhoro wa Ubricoin. Na njokere ũrĩa ndagĩtarĩ auga, kũrĩ na Ubricoin iraheirwo Akenya, amwe nĩ maretĩkĩrire, amwe nĩ mararegire, no kũrĩ Kenya mirioni 1 mahetwo Ubricoin bure matakũrĩha mbeca. No kuma mweri 1 mweri wa 4 mũndũ enda Ubricoin rĩu nĩ kũgũra aragũra, na ndagĩtarĩ nĩ atarĩria ũguo. Koguo nĩ kũrĩ gũcenjia kũnene kũhanĩkĩte, na thoko ya Kenya rĩu nĩ ĩcenjetie. Ndĩrenda gũtarĩria ũũ rĩu ngĩũka harĩ mũndũ wa nduka. O ũguo ndagĩtarĩ auga, mũndũ wa nduka nĩ mũndũ wa bata mũno, tondũ harĩ andũ 10, 3 mateithagio nĩ mũndũ wa nduka. Bengi iteithagia andũ 4, bengi iteithagia andũ 4 kũringana na riboti ĩno ya Central Bank ĩra ndĩmĩnyitire ũmũthĩ, ĩrauga atĩ ũngĩenda rũni andũ 4 harĩ 100 nĩo mateithagio nĩ bengi, andũ 10 harĩ 100 nĩo mateithagio nĩ thimũ, rũni rwa thimũ. No rĩrĩ, arĩa mena nduka mateithagia andũ 3 harĩ 10 kana andũ 30 harĩ 100. Koguo arĩa mena nduka nĩo marateithia andũ aitũ mũno arĩa matarĩ na mbeca. Rĩu ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa mena matuka, ndĩmere atĩrĩrĩ, mbeca ici cia Ubricoin irokire irĩ thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ na nĩ ikũgũra. Koguo wakorwo we wĩna nduka, hena mweke mũnene mũno ya biacara nene mũno angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra Ubricoin. Na nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno mena matuka na nĩ maretĩkĩra Ubricoin. No warega kwaga gwĩtĩkĩra Ubricoin, birioni 100 cia Kenya nĩ igũkũrĩra, ndũgũkorwo woete gacunjĩ ka mbeca icio. Na koguo ũrĩa gũgwĩka, arĩa magwĩtĩkĩra Ubricoin nĩ makũhũra biacara nene mũno, arĩa makũrega Ubricoin nĩ makũhĩtũkwo nĩ biacara nene mũno. Thengiũ mũno engineer. Ndagĩtarĩ, andũ rĩmwe nyonaga ta tũkĩarĩria haha TV-inĩ, andũ angĩ meciragia tũrarĩria andũ arĩa mena Nairobi. Magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ tukĩonagwo Kenya ng'ima. Kuma Mombatha nginya Marsabit. Nĩguo. Ũkaharũka kuma kũrĩa kĩrĩma Mbogo nginya irĩma-inĩ kũrĩa cia Ngong'o. Nĩguo. Andũ aya othe mabatiĩ kũmenya tũtirarĩrĩria andũ me gũkũ Nairobi. Tũtarĩrie atĩ niĩ atĩ na nĩ tũgwetagwo maita maingĩ mũndũ ũngĩ anjĩrire atĩ nyendete ndũma cia maragwa mũno na injinia gũtwĩra ko tiga kahũa rĩ na gwĩciria nĩ kũrĩ macani rĩ, nĩkĩ kĩngĩ kiumaga na kũu atĩ kĩrĩa mũndũ angĩhũra mbica thĩinĩ wa soko janja tũtigĩrĩre atĩ niĩ na niĩ ndĩ gũkũ Nairobi ndĩna Ubricoin ciakwa rĩ, ta rĩu kwĩna thĩna wa mbembe na arĩmi na kũrĩa mwena wa Kitale rĩ makĩrĩ na mbembe meigĩire atĩ mũrĩmi akũnjĩra tu ndĩna mbembe ngũnia 300 na niĩ ndĩ Nairobi ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩmũtũmĩra Ubricoin ciakwa ndĩmwĩre mbembe icio nani tũtũngane kĩ Nairobi. Rĩu rĩ, tarĩria mwĩrori atĩrĩrĩ, wandandũku biacara ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩandandũka nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa Ubricoin atĩ to mũndũ to gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa mataũni nginya kũrĩa macinani biũ. Mashinani. Na nĩkĩo tũrenda kwarĩria mũndũ wa nduka mũno tondũ nduka gũtirĩ kũndũ gũtarĩ. Rĩu nĩ andũ a thoko nĩo matũrehagĩra indo. Rĩu andũ acio othe a nduka Kenya rĩ, gũtirĩ gĩcagi matakinyĩte. Gũtirĩ gĩcagi gĩtarĩ na nduka. Harĩa Mburoti, andũ mathiaga kũgũra indo. Koguo to andũ a Nairobi oiki tu. Rĩu rĩ, ningĩ tũgacoka tũkauga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ angĩendia. Rĩu tũgacoka tũgathondeka nduka ĩngĩ ĩtagwo Soko Janja. Rĩu ũrĩ mũndũ wa nduka kana ũrĩ Karatina kana Gathukĩ mũndũ kana kĩrĩa kana Gaitheri kana Gaitheri kana Gĩkondi kũrĩa ũrĩ onakorwo wĩ Maraba na kũrĩa mwena wa ũgĩthiĩ Uganda, Ubricoin nĩ ĩgũkũnyita tondũ ĩrĩ thimũ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thimũ. Na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩteithagia andũ kũgĩa thimũ ciĩtagwo smartphone. Ici cikũhota kũhũra biacara ya mbeca ya ĩno, cikũhota gwĩkĩra mbeca ĩno ya computer. Rĩu rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kenya rĩu mbeca yũkĩte thimũ-inĩ rĩ, na ĩgakorwo ti mbeca ĩratinda ĩkĩiywo ta iria ciigagwo na makũnia rĩ, ĩyo nĩ mbeca tangĩiyĩka rĩ, nĩ ĩgũkinyĩra mũndũ ona ũrĩa ũrĩ Turkana, tondũ arĩ na thimũ. That is, ũguo nĩguo mũndũ andũ mambe manyite nĩgetha tũhote kũhũra biacara kuma o gĩcagi o gĩcagi o gĩcagi. Nĩ tũrona indo na indo icio rĩ, no menya indo cia Kenya ciumĩte o gĩcagi o gĩcagi o gĩcagi, nĩ indo nyingĩ mũno mũno makĩria. Ũcio nĩ tũhonga mũingĩ mũno mũno mũno. Na rĩu wĩkapeguria rĩ, nĩ ũkũhota gwĩtia kĩndũ kĩ mũndũ wĩ Turkana, ũkaingĩra thimũ-inĩ ũkona mbica iria cihũrĩtwo cigekĩrwo harĩa Soko Janja, ũkauga hĩ, nĩ ngwenda kabũri kau ga kuma Turkana. Ũgeka 1 2 3 haha thimũ-inĩ, ũgatũma mbeca ciaku cia Ubricoin, nawe rĩ ũkareherwo kabũri. Rĩu andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ, ũngĩgũra kĩndũ kĩrĩ kũndũ kũraihu ta rĩu wĩ gũkũ wĩtie tũgũkua mbembe cia Kitale rĩ, ũgũcinyita atĩa? Kenya rĩ, wĩra wa gũtwara indo, ũtwari wa indo na ũtwari wa andũ wĩtagwo transport, nĩ wĩra ũrutĩtwo wega mũno nĩ andũ a matatũ. Nĩ tũnyitanĩte na andũ a matatũ metagwo Matatu Vehicle Transport Association, kũrĩa kwa Mr. Benson Mwendo. Mwenda nĩ Mwenda. Mũrata wakwa mũno. Ĩĩ nĩ Mwenda nĩwe rĩu tũnyitanĩte nake na andũ a matatũ othe. Rĩu no tũrathiĩ tũkĩingĩragia sacco cia matatũ na tũkamahe kĩ? Ubricoin. Ubricoin. Ehe. Tũkwenda nao andũ a matatũ moyage Ubricoin. Waingĩra matatũ rĩ, no kũrĩha na Ubricoin. Kana atĩa Benson? Mr. Mwenda. Ehe. Yeah. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria engineer, ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo tuoka tuma analog ũrĩa twakĩrirwo, twoka digital, twatigĩrĩra atĩ ndirorora gũkũ ndĩna mbeca mũhuko ngĩto tũtingĩonana nacio andũ matingĩ atĩ mũndũ aringa gĩcicio kĩa ngari yaku na aingĩra thĩinĩ akora nĩ ũkũigĩra 10,000 hau cia gũthiĩ ka shopping acioya. Twĩ digital rĩu, ngwenda tũgĩcokeria ũtarĩrie atĩrĩrĩ, nao akenya na ũrĩa metĩkĩrĩtie atĩa ũhoro wĩgiĩ digital ĩ gũkorwo makĩona mbeca ciao na ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo tũgĩtaga digital. Twacokereria mũrodi, reke twambe twĩkĩrie o rĩngĩ ndakũra tũrarĩria ũhoro wa mbeca na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingi na engineer Alex Maina wa Kĩmarĩ na nĩ magĩũkire twarĩrĩrie ũhoro wa mbeca. Ndĩrenda tũgĩcokereria engineer akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twagĩthomire rĩ, digital nĩ yagĩũkire hamwe na ithuĩ tondũ tuma analog twagĩũka digital rĩ, mũkenya wa kawaida nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ twaumire kũrĩa watindaga ũkuĩte mbeca mũhuko wathiĩ ũnyitĩrĩire ũgĩthitũkaga ngoro mbeca icio ndũgakorwo ũkĩiywo. Rĩu rĩ, hana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? Twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ coka.